Thikũ ĩmwe thutha wa acirithania mũgwanja igoti rĩa gucokia ciira riko gũkindĩra itua rĩa igoti inene rĩa gũteanĩria mũtaratara wa watho wa BBI na mĩthingi ya gũkorwo watabanirio mũgarũ na watho rĩu ndereti hiũ cia kiuteti nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria matiganĩte, amwe makĩrĩtũgĩria rĩrĩa angĩ monekete kwaga kũiganĩra no makeranĩra nĩ mekũrĩtĩĩa. Nĩ itua rĩgwetetwo gũkorwo na ũritũ mũnene harĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene, gũkũ atongoria makĩrĩkana kwambĩrĩria gwicurania mĩrũgamo yao ya kiuteti matukũ-inĩ tũrorete, kuona rĩu mogarũrũku marĩa maratanyĩtwo gũka na mũtaratara ũyũ wa BBI nĩ marũgamĩtio. Itua rĩu nĩ njũĩ nĩ rĩgũcenjia mũno political alignments, tondũ gũkĩrĩ andũ arĩa marebangĩte atĩ BBI ĩngĩhĩtũka hihi ndĩrakĩendaga atongoria atano, rĩu makageria kũnyitana makona ũrĩa mangĩkorwo nĩo magũtongoria. Tũtirĩ na thĩna noguo tondũ Kenya ndĩrathira rũciũ, no twambe tweterere tondũ twĩna mĩaka ĩngĩ after gĩthurano gĩkĩroka gĩa 2022, maũndũ macio marendwo marehwo no marehwo mabuatĩte watho wa bũrũri ũyũ, matikarehwo magereirio njĩra cia ngungo iria igacoka itũme andũ matũre magoti-inĩ machallengeaga itua rĩa igoti. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa hamwe na President Kenyatta mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ nĩanĩrĩire ndarĩ na mũbango wa gũthiĩ kũregana na itua rĩu igoti-inĩ ikaru, ĩndĩ akauga nĩ ihinda bũrũri ũthiĩ na mbere na kũrongoreria maũndũ mangĩ makĩria ma ũthii wa na mbere, kĩonereria kĩiganu atĩ bũrũri ũgathiĩ gĩthurano-inĩ gũtarĩ na mogarũrũku mothe ma kĩwatho ta ũrĩa kũratanyĩtwo, gũkũ atongoria makĩgĩa na ũtheri wa kwambĩrĩria gwĩbanga. Andũ aingĩ mũno nĩ maretereire maigue itua rĩa BBI ũrĩa rĩgũthiĩ nĩguo mamenye ũrĩa makwĩbanga. Ũguo rĩu angĩkorwo nĩratuĩkire nĩ yagwa, kũrĩ andũ magũthama mwaka ũyũ mathiĩ mwaka ũyũ ũngĩ, ndigũkĩenda kuga nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, no ũguo nĩguo kũrĩthiĩ tondũ nĩ irokire iracenjia maũndũ mamwe. Nĩ kũrĩ mũndũ hiũ ũreciragia no ĩhĩtũke, ta rĩu korwo nĩ irahĩtũkire kĩtĩ ta kĩa women rep nĩ kĩngĩathira. Ũguo no nginya andũ acio mangĩbanga mamenye makarũgama itĩ irĩkũ. Rĩu kũrĩ mũndũ ũrebangaga gĩtĩ kĩrĩa kũrũgama tondũ nĩamenya kĩa women rep gĩtigũkorwo ho. Rĩu maũndũ maya no nginya mathiĩ macenjetie kũringana na ũrĩa gwathiĩ. Mamwe ma mendekithia marĩa BBI ĩrendekithĩtie nĩ kuongerera iturwa cia ũtongoria bũrũri-inĩ ta gĩa Prime Minister na anini ya kerĩ, nĩguo kũruta mweke kũrĩ icigo ngũrani cia bũrũri kũigua ikuruhanĩtio thĩinĩ wa thirikari mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo. Itua rĩrĩ rĩu rĩkĩrũgamia ũndũ ũyũ kumana na gũkinyanĩra na ũguo gũthararia mĩbango ya arĩa mararongoreirie kũgunĩka na mũtaratara ũyũ wa thirikari. Uguo for now let's work with what we have, na nĩ njũĩ alignments nĩ igũcenjia, kũrĩ andũ makuma mwena ũyũ mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ, no ningĩ no nginya twĩtĩkĩre tondũ nĩguo ithurano ithiaga o kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Ithurano nĩguo ithiaga kũrora nĩ mwena ũrĩkũ ũrakũbĩva we, nĩ mwena ũrĩkũ andũ aku marĩ, tondũ no nginya ũcoke ground wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa ndĩrenda gũthiĩ kũ-represent kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũma-represent rĩ, orĩ mawoni mao nĩ marĩkũ, orĩ mangĩenda bũrũri ũthiĩ atĩa. Hau nĩho hatũmaga mũteti nake eyũrie akũrũgama mwena ũrĩkũ. Atongoria mohu wa mũng'ethanĩro arĩa monekete kũhutio nĩ itua rĩrĩ na njĩra nene, makĩria kuona maratanyĩte kũnyitana na atongoria kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Ũndũ ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aranyũrũririe harĩ ndũmĩrĩri yake ũtukũ wa ira, akiuga kĩoneki kĩa atongoria ya kũmba ngwatanĩro cia kiuteti nĩ gĩthatĩtio na igoti, na rĩu nĩ ihinda rĩa Kenya kũmba ngwatanĩro ya ĩrĩa ĩkarongoreria mũno gũkũria ũtonga wa bũrũri. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.